Igoti ria Milimani muciĩ munene wa Nairobi nikuo wakiri Duncan Nomari akirugamirira maabithaa 6 a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata kaunti ya Embu acoketie cira riko akienda cira uyu urugamio na mĩĩrĩ ya Benson Njirũ na mũrũ wa nyina Emmanuel Ndwiga ithikũrio na ũthuthuria wa mĩĩrĩ yao ũcokerwo. Ukweli ni kwamba wale vijana waliokuwa kwenye ile gari ya polisi waliweza kujipenyeza kwenye ile tandarua ya upande wa kushoto, wakaruka wakati wa usiku mvua ikinyesha. Omari akiuga mena uira muiganu ikuũ cia anake acio ciaumanire na nguraro cia mutino wa ngari thutha wao kũrũga igĩthiaga, gũkũ makiuga gĩtũmi kĩnene gĩa gũikia ihoya rĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩthikũrio nĩ kũhotithia mũtaaramu wa gũthuthuria mĩĩrĩ kuma mwena wao anyite itemi amu mbere ĩyo ndarĩ ho. Kuna ushahidi wa wale waliokuwa wamekamatwa ndani ya lile gari. Kulikuwa watu 10 walioandikisha ushahidi. Tushaonyesha ule ushahidi kotini kwamba wale vijana walikuwa harakati ya kuhepa ili wasiweze kufikishwa mahakamani. Oho kũhetũkĩra igoti nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ ngwatanĩro ya IPOA ĩrĩa ĩroraga na gũthuthuria mĩtugo na mĩgendere ya obithaa a borithi, rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra thitango cia mũingĩ na kũrĩ Inspector General wa borithi mambe marũgamie ũthuthuria o wothe makoretwo magĩka. Kwa ihinda rĩrĩ maabithaa acio 6 a borithi mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill, o rĩrĩ cira ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthikĩrĩrio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.